Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomo 8 kamwari ka 26 nginya ka 40. No riri Filipu akirwo ni muraika wa Mwathani atiri, ukira uthie na mwena wa na kianda ukinye njira-ini iria yumite Jerusalemu igathie Gaza. Njira iyo ndegeragwo matuku-ini maya. Nake Filipu agiukira agithie. Na riri mundu waimite Ethiopia wari muhakure warutaga wira wa kumenyerera mbeca cia queen wa Ethiopia wetagwo Kandake ni kuinuka ainukaga oimite Jerusalemu kuhoya. Nake athiaga agithomaga ibuku ria munabii Isaia aikarite thi ngari-ini iria yagucitio ni mbarathi. Nake Filipu akirwo ni Roho atiri, thie utwarane na ngari iria ya mbarathi. Hindi iyo Filipu akihiuha agikinya hari mundu ucio. Nake aigua agithoma ibuku ria munabii Isaia akimuria atiri, ni urataukirwo ni uhoro ucio urathoma? Nake mundu ucio akimucokeria atiri, ingitaukirwo atia tiga mundu andariirie. Agigithaitha Filipu atonye ngari-ini maikaranie, nako gacunji ka maandiko karia mundu ucio athomaga ni gaka: o ta uria ng'ondu itwaragwo guthinjwo, ona ta uria gaturume gakiraga ki mbere ya mundu uria urakenja guoya, noguo onake atatumurire kanua gake. Ni aconorirwo na ndaigana gutwirwo na kihoto. No ungiheana uhoro wa ruciaro rwake, amu muoyo wake ni weheretio guku thi. Mundu ucio wari muhakure akira Filipu atiri, ndaguthaitha ta njira munabii ucio aragia uhoro wao. Ni uhoro wake we mwene kana ni wa mundu ungi? Hindi iyo Filipu akiambiriria kwaria akihe mundu ucio uhoro mwega wa Jesu, ambiriirie na gacunji o kau ka maandiko. O magithiaga na njira magikinya handu hari mai, nake mundu ucio akiuga atiri, one haha hena mai, kuri na undu wa kugiria batithio. Nake Filipu akimucokeria atiri, ungitikia na ngoro yaku yothe no ubatithio. Nake agicokia atiri, nijitikitie ati Jesu Kristo ni muru wa Ngai. Nake agiathana ati ngari irugamio, nao eri Filipu na mundu ucio magitonya mai-ini, nake Filipu akimubatithia. Na riri moima mai-ini, Filipu akieherio ni Roho wa Mwathani. Mundu ucio akiaga gucoka kumuona. Nake agithie na mbere na rugendo ayuritwo ni gikeno. Na riri Filipu acokire kuonwo itura-ini ria Azoto, nake ahitukaga akihunjagia uhoro uria mwega matura-ini mothe o nginya agikinya Kaisarea. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 66, na ricokia tugucokia tau: thi yothe ni igoce Ngai ikenete, thi yothe ni igoce Ngai ikenete. Gocai Ngai witu inyuĩ andu othe, rekei kumukumia kwanyu kuiguikane. Ni atuigite muoyo na agatugiririria tutikagwe. Icokia: thi yothe ni igoce Ngai ikenete. Ukai inyuothe aria mutite Ngai muigue ngiheana uria anjikire. Ndamwitire na mugambo munene na ngimugoca na nyimbo. Icokia: thi yothe ni igoce Ngai ikenete. Ngai arogocwo tondu ndaregete ihoya riakwa, ona kana akaga kunyonia utugi wake. Icokia: thi yothe ni igoce Ngai ikenete. Rwimbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nenie mugate wi muoyo uria waimire iguru, na uria wothe ungi uria egutura tene na tene. Aleluya, aleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Johana 6:44 nginya 51.
Yesu akĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũũka kũrĩ niĩ tiga arehirwo nĩ Awa ũrĩa wandũmire, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa mũthia. Anabii nĩmandĩkire atĩrĩ, andũ othe nĩmagathomithio nĩ Ngai. Ũrĩa wothe ũiguaga Awa na akeruta ũhoro kuuma harĩ we nĩokaga kũrĩ niĩ. Ũguo ti kuuga atĩ kwĩ mũndũ ũrĩ wona Awa, no rĩrĩ, ũrĩa umĩte kwĩ Ngai nowe wiki wonete Awa. Ngũmwĩra na ma atĩ ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Maithe manyu ma tene marĩ werũ-inĩ nĩmarĩire mana, no nĩmakuire. Ũyũ nĩguo mũgate ũrĩa umĩte igũrũ, nĩguo mũndũ ũrĩa ũngĩũrĩa ndakanakue. Nĩ niĩ mũgate wĩ muoyo ũrĩa woimire igũrũ, na ũrĩa wothe ũngĩũrĩa egũtũũra tene na tene. Mũgate ũrĩa ngũheana nĩ mwĩrĩ wakwa, na ngũũheana nĩgetha andũ mone muoyo. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũndũ waimĩte Ethiopia agathiĩ Jerusalem kũhoya nĩacemanirie na Filipo, ũrĩa wamũhunjĩirie ũhoro mwega wa Kristo mũriũku na akĩmũbatithia. Kiugo no kĩrathiĩ na mbere, na arĩa makĩamũkĩrire makĩgwatĩra maciaro ma ikua na iriũka rĩa Yesu Kristo, ũrĩa nĩwe kĩheo kĩrĩa kĩa goro mũno mũndũ angĩgwatĩra. Yesu atũthomithagia wendo na tha cia Ngai, na agacoka agatũhe muoyo, makĩria rĩrĩa twarĩa mwĩrĩ wake na twanyua thakame yake. Na rĩrĩa twamũkĩra kĩheo gĩkĩ na ngoro ya wendo, tũheagwo hinya na ũigĩrĩrĩki wa gũtambia ngumo ya Kristo kũrĩ andũ arĩa angĩ, na kũmera moke gwĩ Kristo matuĩke a kũheo muoyo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.